Punyo wa mwere digo kegandari wendo isamba kirere kirere mwendo autio ona wekungo arenge mwendo nginyanjeruke mwendo autio ona wekungo arenge mwendo nginyanjeruke. Hamwe twajetago Boni na ndemuhuri wa gita na ngoretwo ngiruta gita kuhitũkĩra gikapu nĩ akoretwo akĩnduta na ũngĩenda kũruta gita kana wĩna kwĩrirĩria kũhũra gita no ũke mũcemanie na gikapu agũbundithie namba nĩ ĩno no wakĩmĩona na nĩ ũkũmenya ko wĩna passion ĩyo. Ya otoguo mwaigua Boni uga na niĩ njĩtagwo Mwendia ndĩ mũini wa nyĩmbo cia mũgithi ona nĩ ngoretwo ngĩruta kũhũra gita na ndĩrarutwo na nĩ producer Kikapu wa Heaven Power Studio. Ũngĩkorwo nĩ wĩna merirĩria macio otaiguo Boni auga namba ya thimũ ti ĩngĩ nĩ cio ĩ hau na ũngĩũka kwĩ Heaven Power Studio nĩ ũgũkora Kikapu mwenyewe ona ũngĩhũra namba icio Kikapu mwenyewe nĩ mũkũwasiliana nake na nĩ ũgũkenerera ũrutani wake wa gita. Hatirĩ na ũndũ ũngĩ mwĩroreri nĩ thengio na nĩ ngatho na woigua wĩiganĩire with Heaven Power Studio. You are all welcome. Thank you. Inete